Ekuiruo aya eri Charles Macharia na Jane Wanjiku marugamirio mbaũ-inĩ mbere ya mũcirithania wa igoti ria Nanyuki thiku magithitangirwo kũraga mũhũri biacara George Mwangi wa Gacibi uria wakorirwo ũragĩirwo nyũmba-inĩ yake mwena wa Nanyuki wa kerĩ kiumia gĩthiru nĩ aruti wĩra ake aria mathire nyũmba-inĩ yake kũmũng'etia thutha wa kwĩrĩkana ndoyaga thimũ. Munene wa uthuthuria mwena wa Nanyuki Jacob Mũrĩithi aikia ihoya kũrĩ igoti Ekuiruo aya eri matigetĩke thitango ĩyo nĩguo makorwo makĩrĩkĩrĩria uthuthuria wao. Mwena wa thitango naguo wĩrire igoti atĩ mwĩrĩ wa mũhũri biacara ũcio nĩ ũtanyĩte gũthĩnjwo na atĩ nĩ mararũmĩrĩra Ekuiruo angĩ matarĩ maikio ngono. Ekuiruo aya manyitĩkanire na ngari ya mũhũri biacara ũyũ na uthuthuria makiria ũkĩonania atĩ indo cia thitima ciaiyĩtwo kuma kũrĩ nyũmba yake nĩ imwe cia indo iria cianyitĩkanire nyũmba-inĩ ya Ekuiruo aya eri. It would appear because for them to have the keys of the vehicle, the keys must have been in the house of the deceased, so they picked it after they killed him. Because the other thing which was recovered was the driving license of the deceased. Borithi macokire kũrũmĩrĩra mũtambo wa ngari na gũikia ngono Ekuiruo aya eri itũũra-inĩ rĩa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Ekuiruo aya rĩu macoketio rumande nginyagia mweri 20 mweri ũyũ nĩguo borithi marĩkĩrĩrie uthuthuria makĩng'etherwo nĩ thitango ya njũragano na wĩici wa kĩahinya. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ Nyamu.